twathi na mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya umuthi tukirora undu wigi utongoria wa bururi tukorani atiriri bururi wiha na bururi uyu ri urorete ku twiha na turorete ku jaba ira Ronaldo aingi muno matwandikiire muthenya umuthi marauga ati Senate icoke county niguo mundu aruga Lacoste akauga wakapea liama governor atuike chairman, senator atuike secretary, women rep atuike treasurer, warudishwe county senate itolewe. He mundu haha uretwo Peter Keiro arauga no atuma ona abiatirie thabari ya guthie Mombasa. Akauga I postponed my safari to Mombasa this morning because of Kimuri. Waiting to hear from Zach, honest guy. Big up. Thank you. Thank you, Petet. Na kingi muno maratwandikira thiini wa SMS. Hai muthuri kan muthuri ka arauga ati Mike Jenga and Rito waihura muriega na ageni aitu jitagwo Maina wa Kamau kuma Kayole Nairobi. Andu ni matige kuga ati ni kuingatwo maraigatwo na matharau asa ithuĩ twaheirwo thikũ ithatu ihinda rĩa Moi riria Moi arathanaga twehere view kuria Moro Forest. Akauga na tukiehera ona athuri aingi magikua muno ni kumaka ona oni mehere ni matige guthukia mititu itu Mau Forest kuria ni undu uhoro uria kuria Mau Forest. Akauga ati o maheirwo thikũ ici ithatu makirwo ni kwehera na makiehera kuria Moro Forest. na ithuĩ twaheirwo ĩmwe aguka twi Karura Forest twaheirwo ĩmwe na tukeherio mukirwo ni guthie riu twina mheshimiwa Francis Waititu mundu wa kuria Juja wa Kape na nigeza kenothia aroiga ati kitaeleweka ati matikwenja njuĩrĩ nginya nderu na tutiwe nĩ irĩkũ ingĩ maregete kwenja. He ibuku rĩtagwo Shaitani Mũtharaba-inĩ Michael arikitwo nĩ Professor Ngugi wa Thiong'o andũ heragwo atĩrĩrĩ warĩa tũnarĩ na niĩ ndĩe twĩrĩ tũrorania kĩ nyoe warĩa tũna na niĩ ndĩe twĩrĩ tũrorania kĩ. Rĩu Michael ngeuria atĩrĩrĩ ona tũgĩcokana na ũhoro wa Senate ito no tunyitithanie mĩgũnda ĩno no tunyitithanie ũyũ wa Waraka tarĩu rĩ nĩkĩ kari prudent nĩ gũtiganĩria mũgũnda ũcio ĩkorwo nĩ wa goro thirikari ĩthiĩ handũ hangĩ ĩgũre mũgũnda wĩ raithi na yake cukuru. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Kerĩ Senate nĩkĩ kĩramĩtanga gũtuĩria mbeca ici tũranie rĩngĩ mũgĩthiĩ mao mukihoya kura rĩu bũrũri ũndũ na opposition rĩu tiga Kimuri Kimuri no kĩ opposition tondũ NASA Jubilee na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kũ na mũgĩthiĩ mũkihoya kura kũu mao nĩ hĩndĩ mwaririkana atĩ me Gĩthaka rĩu rĩ tũngĩikara haha tũria atĩrĩ nĩ atĩa mwega ũragĩkĩka bũrũri ũyũ nĩ Rwaraka nĩ cukari ta rĩu rĩ CS rĩ matirĩ marũgama muge cukari ũrĩa tũranyua nĩ mwega nĩkĩo raigua tũranyua gatubia ithuĩ ũguo twaugire tũrĩnyuaga gatubia nĩ kabiarũ tondũ rĩ ndũramenya gũtirĩ kuoima ona thirikari yo nyene kuga atĩrĩrĩ cukari nĩ mwega ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa market karĩ bure tarĩu ũngĩrora ũhoro wa Mau haya mũndũ wetwo Mwangi Wangari akauga when the government was constructing schools in Mau it didn't know that it was a forest. Was Uhuru campaigning to animals and trees last year in Mau because he was there looking for votes? Why are they not evicting those large tea farms in Mau? This is pure politics and the common mwananchi is suffering in between. Ati isi nĩ siasa na ũrĩa ũraumia thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ mwananchi wa kawaida. Ũhoro wa Mau rĩ ndwagĩrĩirwo kũrehe thĩna ũguo andũ maraũkua tondũ mũtitũ ũcio nĩ mũtitũ mũnene mũno na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mĩtitũ yakuo kinya Mombasa na kũrĩa kũngĩ wĩiguaga andũ marutwo nĩ marutwo no rĩu ũngĩrora thirikari ĩno ĩkuo rĩu rĩ ĩkoragwo ĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ya mũthuri mũgathe ũgwĩtwo Kibaki na Raila hĩndĩ ĩrĩa rĩu maciaga thirikari ona ĩno nĩ kũgayanwo ĩragayanwo thirikari
no na mbere nĩ tũragayanĩte thirikari ona rĩu nĩ tũgayanĩte minister nuthu makaragwo mekĩrĩtwo nĩ Ruto na minister nuthu nĩ president koguo rĩu one president akaragwo amenyitanĩirie ũguo akaugaga ũũ nĩguo ngwenda gũkahinga rĩu nĩ hĩndĩ mekũmenya nĩ mũrwa Jomo tondũ no mũhaka nake atige rĩtwa rĩake rĩoka wega no korwo nĩ arambĩrĩirie na hau kabere hanini nĩ kũngĩrarĩ maũndũ maingĩ no rĩu rĩ onake Raila hĩndĩ ĩrĩa arĩ prime minister ithe ndaugĩte mũtitũ ũcio ume andũ nĩ augĩte nake Raila nake marutaga wĩra mbere na Ruto tondũ nake arĩ prime minister na Ruto arĩ mũnini wake na nakũu no Uhuru arĩ mũnini wa Ruto tondũ arĩ deputy prime minister menongi koguo rĩu ũhoro wa ũrĩa andũ maraka cukuru kũu rĩ hĩndĩ ĩyo mwĩ thirikari rĩ na nĩo ene mwena ũcio rĩ ithe tio mangĩramba kuma na ũhoro ũcio na nĩo mena minister ũcio wa education tiga rĩu nĩ ũrona nĩ maragĩcenjacenjio ũkona nginya wa agriculture rĩu nĩ tũraheirwo ũngĩ ũyũ areheragio akekĩrwo ũyũ wa kwao no rĩu nona rĩu nĩ kĩũnjũri nĩwe wĩkuo rĩu nĩ ũkuona nĩ kũrambĩrĩria ningĩ nĩ amarĩmaga gũkĩra andũ arĩa angĩ ithe ti ũkaheo wĩra kũringana na kwanyu ũrĩa kana nĩ ũrĩmi nĩ inyuĩ mũrerwo koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũtitũ wa Mau ũkĩirwo rĩu president ndangĩtĩkĩra kũigua atĩ mũtitũ ũcio tondũ Kenya ĩno mũico wa ta rĩu rora ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia rĩu tũiga nĩ kinya niĩ nginya we nginya ũrĩa ũngĩ athire ũtarĩ na homa tondũ kariũa kara rĩera rĩrĩ rĩcenjagia Kenya ũguo nĩkĩ ũrona president nake na ũru mũno gũtigĩrĩra Kenya yaikara ũrĩa yagĩrĩire na tondũ ti wĩra arabundithio rĩ rĩu kana nĩ athiĩ akageithie Raila kana nĩ akageithie mũnini wake kana nĩ athiĩ kũ we rĩu nĩwe president wa Kenya ndaramakio nĩ kũmacenjia ona ma ministers gũcenjio na rĩu arauga nginya corruption gũtigũkorwo gũkũ na aramuga rĩu ningĩ ti corruption nĩ wĩici kiugo kĩu nĩ kĩega mũno gũtirĩ kiugo kĩraumire kĩega rĩrĩa minister auma ministry ĩno yorambia athamĩrio ĩngĩ rĩu ta rĩu ũrĩa kũhana hau ũngiuga atĩa ta rĩu ũrĩa kũhana rĩ ingĩkorwo niĩ ndĩrahĩtia kũrĩa Juja na maũndũ ma date ciakwa rĩrĩa ndĩrarĩ kuo ciĩ hau rĩu nawe nĩ woka kuma date ciaku nawe ũgathiĩ gũtuĩrio nawe ũreka atĩa rĩu ũrĩa weherio hau nĩ atige kweherio tondũ nĩ iya nĩ athiĩ njera na rĩu ũguo nĩguo president areka katigu areka urwagena ne hĩndĩ rĩu kũuga nĩ igana ohe rĩu ũrakĩigua nĩ igana anyite a National Youth Service rĩu aya angĩ nĩ ũramona wagweta NYS yeni rĩu nĩ wamonire ũrĩa marĩ na kinya mabengo gũkũ na arĩa angĩ ona aya nĩguo gũkũmona mahana tondũ araugire gũtirĩ mũndũ ũrĩrekagĩrĩrio kana nĩ ũyũ warĩ manager wake tene athũkia Juja nĩ ekĩrwo bengo tondũ rĩu kanitha-inĩ nĩkuo mũgũthiĩ na mwathiĩ mwahoya nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mũgũthiĩ tondũ nĩ ngiuga mũndũ wothe ũreka mahĩtia Kenya ũrĩa president arauga ĩtige gwĩtwo corruption kiugo corruption ũngĩgĩta rĩ andũ mararigwo nĩkĩ karĩ kwaria ũraria mĩario no korwo nĩ mũici nĩ mũici okorwo nĩ mũici nĩ mũici ona Jesu nĩguo eragwo wĩtĩkĩtie atĩ president nĩ serious Murangina na corona ungumani ũrĩa ararũa naguo mĩaka ĩno ĩtigarĩte rĩ tondũ nake nĩ arathiĩ eherere gĩtĩ-rĩ no mũhaka atigĩrĩre Kenya nĩ yarũgama ũrĩa yagĩrĩire tondũ rũciũ no akoragio hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo ekire atĩa no ũrĩa ningĩ ingĩenda andũ mamenye na mũno arĩa mena ambunge ta niĩ nĩ kũrĩ mbeca cia CDF iria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmanage na nĩ kũrĩ mbeca cia national government okorwo nĩ ekĩra rami tiga gũthiĩ kũhingũra rami ũkiugaga wĩ mũmbunge atĩ no ndamũhingũrĩra ithe ũcio ti ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto wake national government nĩ harĩ waku we wĩ maitho ma kuona thitima nĩ irekĩrwo tondũ wĩ national government wĩ maitho ma kũrora maũndũ mothe ma thirikari nĩ marekwo no rĩu thibitarĩ ta rĩu thoko ĩrĩa ĩrakwo Juja nĩ thoko nene mũno no rĩu ona twamĩaka tũmĩne county rĩu marĩhagia na nĩ yao no rĩu harĩa hothe president mĩaka ĩno ĩna ĩtigarĩte kaũndũ gothe areka gwaka na kĩ na rĩu footbridge cirakwo Thika super highway
ndathiĩte kũmwĩra rĩu mũnene ya footbridge ĩno nĩ tũraheirwo nĩgetha rĩu Thika Super ĩyo ĩgĩe na mafootbridge kinya gũkũ Nairobi rĩu andũ makahĩtũkaga ũrĩa magĩrĩire rĩngĩ kũrĩa araruta wĩra ta president tũkauga nĩwe mena ndubĩte wake nawe wĩ MP mbeca ciaku cia CDF ũkauga nawe ũrĩa ũreka nacio na nĩ ndĩrakena nĩ niĩ namba ĩmwe Central Province ĩni na namba mũgwanja Kenya ng'ima na no gũtwĩra rĩrĩ Ramia Juja no tũgĩcokereria Zaki hena kĩũria wakapi ora amirũka ũguo tondũ Maiko twanororia atĩrĩrĩ Maiko ũici ũgatuĩka ũrarĩ thĩinĩ wa Ministry X no rĩu CS ũcio agathamio agatwarwo na gũkũ kũngĩ mũndũ witũ kana principal secretary akarutwo ministry ĩno tondũ kwĩna graft agathamĩrio ĩngĩ rĩu niĩ ndĩrona kiugo gĩa corruption nĩ tuge atĩrĩrĩ Zaki kĩu kĩa ũici ũici-rĩ nĩ twaremwo nĩ kũrũa na ũici tũkire rĩu kwĩragwo ta nderagwo atĩrĩrĩ tũkĩrĩma kũrĩa mũciĩ ũngĩenjeire gĩtira kĩirigũ kĩreme mũndũ nĩ eragwo menyerera ndũkaunĩke mũgongo tondũ mũgongo ũcio waku wĩna wĩra mũnene ũkaruta gũkĩra gĩtira gĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ marĩtwa ĩno nĩ keki tu no gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekwo as a deterrent ya kũgiria mũndũ kũiya Zak nĩkĩo mũroiga mũtikwenja njĩra ũrĩa wauga haha na nĩwe wagweta angĩkorwo kwĩna maũndũ ta macio marathiĩ na mbere rĩ ucio wici turauga ti corruption ri wauga wega muno ha kwina thigari inspector general ekuo kwina ma CID kwina maregete kwathie kunyita mundu ucio niki na mena rutha rwa gwika ugu ni we wauga na wauga wega muno reke gucokerie atiriri na ni wega tondu kaundu kau ni tukiaragio na hatari mitambo bururi witu kuma 2015 hindi ria ndogo yoimire ati kwina mwaki urathie na mbere wa wici guka othe we nginya ira ria gucoka gukia umuthi tondu ni njui kuri scandal ari kwa ira tukamenya hi mieri ire igoka we haria bururi wa Brazil wari exactly the same point haria Brazil bururi ucio wari before 2000 kuma for the longest time 25 years kuma last year bururi wa Brazil has gotten it right kuma 2 years ago na ithuĩ twĩ haria ona tũngĩrwo atĩ oya wĩigĩrĩre copy and paste twĩ haria bũrũri wa Brazil warĩ corruption ĩgakorwo ĩ so endemic systemic atĩ nĩ haria wĩiguaga twĩragwo atĩ ĩno nĩ nyoka ĩrehe iruhiũ ũgĩthiĩ kũhũra gĩtingo ĩrĩ mũtwe wĩ haha wa nyoka ũgĩkwĩra ebu jaribu rĩu wona kĩgego haha rĩ kĩa nyoka na rũrĩmĩ rĩ mukaria nayo kamera ihi we ukenyihia ona ndiuma na uru na we nyohore thie kuri ukwendaga ni ona ndio makuragia ukaiga bangathi ati it is a dragon hydra headed ati wamihura mutwe ciramera cigana igire warenga kiongo kia mbere ci kamera ici warenga igire ci kamera cigana inya wanenga inya ci kamera cigana warenga 10 cikau kamera 10 koguo ri the more you try the more it start coming back na nikio njugire atiriri haha kambe ya Uhuru Muigai wa Kenyatta our beloved president as an individual na kambe ya deputy president as an individual nĩ buthu no toiga atiriri tondu Uhuru Kenyatta ndahurana na corruption individual arahurana nao president ri nĩ arambĩrĩirie kũgũtha na tondu nĩambia kũgũtha ri hena andu maranegena utũgũthĩte no ithuĩ ũragũtha andu magakaya makoiga he mwena andu bare no ya corruption irarorerio mundu umwe ni tondu wa 2022 inegene very senseless and nonsensical tukoiga atiriri onake ni corrupt kuri andu marauga uguo onake ri na andu ake ni corrupt riu na ithu tukauga atiriri tondu ni corruption turaingata ri President Uhuru Kenyatta ni ehariirie uguo igo ni muru wa Jamo ni ehitite akoiga ino nyamu ngoiga mayagai ndi ni guga na gikuyu mayagai ino nyamu ngoigatana na nginya irima ria nduru na tondu na ingatana nayo ri kũngĩgakinya irima rĩu rĩa nduru aingĩra akora gaturu ka mwena ũcio andũ acio mararĩra rĩ agĩcoka kũnyita anyitanire na gaturu ga gwake rĩ angĩkoya gaturu ga gwake akeherie rĩ nĩ tũgakaya na tũmenye onake ndarĩ genuine no kũngĩgakinya athiĩ irima rĩa nduru akora tũturu 10 tuothe atuoya tũikia riko
na hena twake ona hihi tũngĩtũnĩmanĩtio nake hihi tona hihi tũturu tũngĩ twa nyũmba yake kangĩgaikio mwaki-inĩ tũtigacaya tũkoiga Ngai arogocwo bũrũri nĩ wathera. Brazil gwathire atĩrĩrĩ thaa ici tũraria nawe rĩ former president rĩu tiga ũyũ wĩho former president wa Brazil etagwo Lula da Silva ethĩ-inĩ 32 years Jera no na ndarauma ndũgecirie nĩ aumĩte cira nĩ mũtue appeal nĩ njokie yacokio arongererwo mĩaka ĩngĩ 22 wa no anyita ethĩ-inĩ president wa mutumia muthaka muno ĩrĩ gauka gũkũ na ithe arĩ president South Korea ethĩ-inĩ na nĩ arongereirwo ĩngĩ 8 nĩ arongereirwo mĩaka ĩngĩ 8 rĩu nĩ ĩrarĩ 32 plus 8 ni 40 mũndũ wetirwo prime minister wa Malaysia former prime minister wa Malaysia Rajab Nazak something Mohammed Rajab something ethĩ-inĩ mĩaka 14 na ni former presidents aya nĩ andũ marĩ na power with them na Zuma arĩ igoti-inĩ Zuma nĩ kuohora oho nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ nĩguo gwathire atĩrĩrĩ Brazil na ndanageria kũgeria kuga hihi ũhoro ũcio no ũgĩkinyĩre ndana mũndũ tagũkĩgweta Gakĩmũne irũa rĩu rĩandĩkĩtwo kaũndũ kau athiĩ amenye kana no rĩkinyĩre mũnene athome onire corruption ĩhũranagwo nayo na I'm happy tondũ ũrĩa yahũranirwo nayo kũndũ gwetirwo Brazil niĩ ndona tarĩ mũndũ ũrĩa tũrahũthĩra atĩ thiĩ woe mũndũ ũmwe tu in family yake oya Jenga for example oya family yake mĩeherie gũkũ give him complete protection na nĩ jaji mwĩra ikaraga igoti rĩa gũtua macira oya prosecutor family yake mbali tondũ kĩrĩa kĩngĩgiria mũndũ athiĩ mbere nĩ family yake ingĩigua ndĩrakuĩra bũrũri na nyina wakwa wa andũ atĩ arathiĩ na gũkũ auma gwa thutha nĩ makari mairũ na atĩ akĩhĩtũka handũ ũguo ndĩramũkorera maitho ũguo ta mbĩarĩ niĩ wĩra ũcio nĩ ngũtiga agĩkorwo atĩ hĩndĩ ciothe aroka akĩrĩraga hwaĩ-inĩ atĩ nona nĩ ũkũnjũragithia na ciana ciakwa mbara nĩ remaga nĩguo no rĩu rĩ ũngĩeheria family icio cithiĩ rĩ jaji akĩoywo agĩkwo ũguo Brazil na cira ũkĩeherio Nairobi ya Brazil ũgĩtwarwo kũndũ ta Garissa macira marĩtuagĩrwo kũ na kũu eheria attention Nairobi kũrĩa oĩkaine na kũrĩa ena mĩri okora oya prosecutor no ũcoke woe mũthigari ũmwe wa kũ investigate uchoke uthie kambe-inĩ yao mikora tone cartels igiraine kambe-inĩ yao get one person umwe tu wina evidence par excellence mundu uyu ni toi mikora ino ya bururi ri ni ri andu aria mahuthagira kamundu karia dirty boys mundu ri uyu niwe giko giothe uyu no ngimunungira ranungo giko tondu niwe huthekaga gwika ukora shika yeye na tondu ni guilty ri muhe protection umwire riu we na tore witness protection agency Kenya muoye umuige kahora muikarie thi muhoyo horo wega no muthaithia tuike witness nawe muohere okorwo ti ugo threaten ye mundu ranyitirwo ri gacambari mundu ucio agioka uri wanyitirwo kuma airport uri wa breakire kana mundu kau gathite gwika okora na guku British Virgin Islands na Panama gathite gwika okora wa mbeca cia mikora iyo gagikinya airport koirwo tangi mahiu na kuma hindi gatie kona riwa karonire riwa gagetikira gutuika witness gagiseti senator umwe uria wari senator for about 40 years senate na niwe wari baba mami na family yokora wa Brazil na nitoya andu acio ne aguko Kenya ari ati nio they are the catalog of theft they are the catalog of government pilferage they are our thieves ati gutire kindu kingire bururi uyu atoi na mekuo others are holding very high positions in government nitomoye ati fara yothe ikago niwe ni baba uga ni kweano kandi kuheano na yaheanwo no nginya ukio muone urakeigua cia juja irathondeka gwikirwo ramina ni MP wa kuu na ndingirwo na andu aitu matingitwo nigetha mathie merwo guku kwina rami turaka ni nyonaga baregia ngonga moria inyue thie urie na kuu contractor akurora gatheka to nä ramenya he mundu wi handu iguru umuhete protection na wiro cio ndukarika na bara ndigakwo ni ndirarorwo ta kamunyongoro kuria ngirikia point iyo ri ni kuga atiriri hindi iria gwaikirio senator cia kinyitwo na agikio thiini bururi wakirire ki koguo ri corruption ri Uhuru arahurana nayo atiriri na wamwe gogacira gota wa muru ni ndiraigwo ngenete na ngoro nene ona ko ndiramenya frustration cia ndwani ehe ndirakena on this line utakirore judge ri reke ehe ndirakeni ni atiriri ndarikitie ndirakeni ni riri arahurana na riri systemic corruption uhoro wa procurement accounting
launching of new projects Yes. na gukorwo ati ministry ng'ania nikuo mbeca cithiaga cikaiywo cikaharaganio Eni. cikaringo metha no twekaga metha ukaringa kanyamu uguo ungeringa kanyamu uguo kuma na thina iguru gekaga atia eti kuharagana ugakaringa uguo kurathi kuria mbeca cironekaga reke ambia hithinge marima no mu Kenya uria ratwirorera tha ici mami mugure maitu kuria kigumo ambiriirie agetikia corruption iria uici ni urahurana naguo ti muthenya uria Zaki akanyitwo kana waihura kana Njenga kana mundu ungi uraia ucio mwitaga Kabura Geretas NYS director acio gutire undu mahana acio kirinda ire rutagwo uguo ukaigira haha ukoraga na kiara muthenya uria ukanyitwo mubunge kunyitwo senator kunyitwo governor kunyitwo cabinet secretary kana kunyitwo deputy president kana president anyitwo ahurwo ikobiria na thutha rukunguru meroretio committee na hingirwo kuu ni ukona maithori mara magakorwo kuo andu makiuga Ngai ni okite Kenya makarurungana toria marurunganite makigira Kenyatta auma London rugamira hau tareke tuone president Uhuru Kenyatta akiaria muthenya ungi akiariria aria merungu rwake mararuta wira ma CS ma PS na aria angi othe reke tuigue uria aramerire. I want to make it abundantly clear, ladies and gentlemen. There will be no new projects started until the projects that are currently ongoing in your various ministries, departments, sagas, universities are completed. I don't know whether we understand one another. Are we clear? Yeah? That there will be no new projects that will be started or embarked upon until you conclude and complete the projects that have already begun. Ni President Uhuru Kenyatta akiuga ati gutigwa korwo na project ingi riu cikwanjiririo na mbere twambe tu congratulate muno ri nirio rita ria mbere thiini wa bururi uyu gukorwo twina AD camp kana ADC wa kuma Navy. Ri nirio rita ria mbere thiini wa bururi uyu Lieutenant Colonel Lekolol rata kwa muno congratulations sana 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 kumire menyerere riri mikorere iragirio cio ngi urariho irasabotajaga munene gukumugerera umwire ugu mwacamania nduvia-ini no itiaria tararo corruption nugu munene arahurana nayo tundu tunini small things ati ni mundu irie ihego kanyamu ni guikona munene hata ina mfano na tondu nyu muri anene ri muri atatu ri no muri andu aria makoragwo me hakuhi na inyui andu acio mamenyagirirwo muno tondu igikaya kura yambagiriria nacio to nio marahuthika ni andu aria marenda gukuninira wira waku muno nikio turi Uhuru ni arageria ngirenga reke twambe tuhure tundu tu tunini muira tuikie king'ang'i kimwe tuchurie kinogo mara moimeja ngisi enda guka ciria kiria iraria tara hapana cheza hapa na inji ni arakara atiriri ati project araugire ona ungithia na ugu araugire ati ukoraga project ino ni ajio wacoka ukaigua ministry ino nyingi niyo ya 10% ya thianjia project ingi project ino onetana kinya onetari rajia 10% ino etari rajia ikoya 10% ingi gaikia haria ugithie urakora iveri cia indo ni kiveri tondu giki kianjirio gitiarikire giki kianjio gitiarikire mbeca ikirumwo haha riu arauga ati mwanjie mwe rikia kiria ekwenda ni project iria na haha niho ndona tari hena window ingi nyingi ya corruption haria araugire atiriri ati project o iria ikwanjio ni iria ci in line with the big four agenda but with approval kuma gwe CS na kuma gwe PS tiriri haha kweli hena undu na drona mundu uretwo Lincoln haha kauga hi Mike and Derito, I'm tuned from Donholm. President Uhuru isn't serious about corruption. NYS suspects are now free and CPB suspects have never been charged. We even don't know where they are. KPC, Kenya Pipeline Company scandal, 9 billion
No suspect was brought to book. Again, the CS in the said ministries are still serving. Mariokuo, CS here. Why can't he start from the top, trickling down, instead of starting at the middle? We need to see him, to see high-profile corruption, corrupt individuals who brought to book. Afunge CS moja, tujue ako serious. One man. Riu handu hau ona ithuĩ nĩ twarĩtie ũhoro ũcio mũno bunge hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũrĩa bunge tondũ wa katiba ĩrĩa ĩho. Katiba ĩrĩa ĩho rĩ, ũhoro wa jaji na kĩ nao me mwena wao na mena president wao kũu igoti-inĩ na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ona president we mwenye auga mũndũ ũcio nĩ anyitwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na ona ta rĩu ũngĩthiĩ igoti-inĩ na nĩ wĩiyĩte na nĩ ũroneka nginya mbembe nĩcio iria wĩiyĩte ngunia magana maigana ona ciĩ thito uge tutinie rĩu ambaga gũthiĩ ũhoro wa rũmande na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ona rĩu thaa ici kĩndũ kĩrĩa gĩgwĩka nĩ atĩ andũ arĩa othe maragwetwo ona acio ũraigua NYS makĩamba kũrekio nĩ atĩ nĩ igoti ti president ũrauga na president angiuga matikarekio macokio ndarĩ na power icio. Koguo power icio nĩcio iraga cia kuga nĩ macokio tondũ ona ta rĩu niĩ Juja kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno tũmwana tũnini ndiũĩ nũ ũratũbundithia ũhoro wa mĩcinga ona iyo nĩ twanyita tũngĩ tũtandũ tũrĩ ona mũcinga no nĩ waigua mathiĩ igoti-inĩ makerwo nĩ mamba kũrekererio tondũ nĩ mauga ithuĩ mũcinga ti ithuĩ tũrarĩ naguo. Rĩu nawe inyuĩ na niĩ ndarĩ ho makĩnyitwo ũtukũ nĩ njĩkĩraga kabuti kangĩ gagũteithania na borithi tuone Juja nĩ ĩracenjia ndĩ ho niĩ mũmbunge wao no igoti-inĩ athiĩ erwo ũguo rĩ auga atĩ tondũ nĩ akana rĩ amba arekererio aheo bond. Rĩu koguo mawatho macio nĩmo maroka nginya thirikari-inĩ ĩno nene okorwo nĩ mũndũ nĩ iya na nĩ tũrona nĩ iya kinyoka igua mbeca iria cia NYS ciacenjanagio nĩ mũtumia ũrĩa nake warĩ mũnene wayo nĩ mũmũĩ nĩ wa nakũu ndikwenda kũgweta rĩtwa na rĩu no arathurirwo gĩtĩ kĩngĩ kĩnene mũno no nĩ ũraigua andũ ake a moko maracenjania mbeca ta hatarĩ ithako. Koguo mbeca icio nĩ njie nĩ ironeka nĩcio ici cikũgwo na makonia ma makongo na kĩ ũgeciria mũndũ akuĩte nyeni etagwo mĩthubethi. Koguo na harĩa president arĩ andũ a Kenya matangĩteithania nake kuona rĩu ũguo mũthuri ũyũ araria arangenia mũno ũguo araria kuonania atĩ bũrũri tũnyitanĩte nake tũtekwenda kũmenya ũndũ ũngĩ turanyitana na president ureuga tukanyitĩrĩra ukona nĩ mũndũ ta mũkome ukona nĩ mũndũ ta mũkome na nĩ aramenya wega ũrĩa arathiĩ kũrumana gwĩ president wacamania hau mbuge ngamũhũra rũĩ rwega atirĩ ũndũ ũngĩ rwabico atakĩrĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ aramenya ũrĩa araria akĩrumanaga arenda president akirakire no hĩndĩ ĩyo ya Mau rĩ mĩaka ĩyo yothe ya Mau nginya Moi akĩoya mũgũnda wa maĩka na maĩka hande macani rĩ kamwana kau ona mbica yako nĩ karonanĩtie kũrĩa kaumire ti kuga atĩ wauma thĩna-inĩ ucoke wanginya na kũu mbere wĩtongie na mbeca cia kũu mũico ũhoro nĩ 6x4 na hunyũ ti mũthiru thiũre mũnene tĩrĩ ona waiya kũu mũico ũhoro nĩ 6x4 tondũ nĩ mũcemanagia na mũthamaki wa bũrũri rĩ thiumĩre atĩrĩrĩ harĩ point ĩyo wagweta ũmwĩre atĩrĩrĩ na mau nĩmo mahoya maitũ ta mũingĩ tondũ mbara ĩno nĩ nditũ ya corruption rĩ na nĩ arageria rĩ Aboro model ĩrĩa yahũthĩkire nĩ mũndũ wetirwo Tayyip Erdogan president wa Turkey ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ gĩaita na ndumo rĩ ithuĩ tu agacokererwo nĩ thĩna ĩgakũmenwo na rĩtwa rĩake gũbutha na kũgaca nĩ oke ete political rallies iria anatuĩta tũkoimĩraga nginya gũkamĩra ng'ombe harĩa arĩ citikae gũcinwo nĩ iria no tũtirenda kwaga kũigua ũrĩa aroiga atũikĩrie mbara ya corruption aikĩrie mũingĩ ũguo ũrauga nĩ tondũ mũingĩ rĩ wa Juja wa ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe ũrenda corruption ihũranwo nayo ũici nĩ oke atũikĩrie mũrigo nĩ oke uge atĩrĩrĩ andũ aitũ ũrekaga na guoko kwa motho andũ aitũ cethire caikũrũkire nĩguo nĩguo twĩkaga na kanya mũtagaka gakwa andũ aitũ no mwende ũici ũthire mũingĩ nĩ ũkuga atĩa no twende nĩ mũrona ta ndĩrageria kana aca ũrĩa makoiga nĩ mũingĩ wa Ngai ũragio ĩgoigire Jesũ amundio kĩbiriti rĩu rĩ niĩ ndĩrenda kũmũthaitha ndĩmũikĩrie mbara ĩno
nä må koimä ra kå ndeithia ithe tå igire tå kaingata kä rä a harä a må na tå kä ingata okä oige nyingatä rai mä kora na ithuä tå mwä re må thamaki nyita hä a na ithuä tå nyite må ting'we na magå rå ma thutha nyamå nä tå gå thä nja na nyamå nä mä kora ä rä kå thiå mwä re harä a må gå cemania mbara ä no ä ngä re matå no acambotanjwo nä andå arä a menao rä nä oke atå ikä rie må ingä wa ngai atwä te rarä atå ikä rie na ikä rie kä må rä kä må rä kage na gä toci kä rona nginya rå baå mwena å cio ngä gä kamå rä ka tå koiga ä haha nä tå ramä igua ä ranungä ra haha ä haha comora må ingä å kagera ya thutha å gacomora mbä racida wega må no Nero tå ikä rie he må ndå aratwä ra mkopoa wote nauliza nyinyi wote sababu nyinyi ni wasomi Kenya kuna judiciary CIDs wakifanya uchunguzi so si mwizi anashikwa anapelekwa kotini. These senators are only misusing our money, sitting allowances for nothing. Najihurumia kuwa Mkenya. Niguo arauga. Auga watutumira SMS kauga hi Kimuri abawachira from Murera Coffee. I was a big changa brewer on 2013 but now I'm a preacher of good news. Nimwambie polisi hawataki. Arauga volithi matiedaga. Polisi hawataki tusoka polisi hawataki tumalizane na changa wenye no marauga borithi matirenda nyamå ĩno ĩnina no nayo tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩona mĩario ya deputy president ĩrega kwaria na mĩario ĩno ĩraumana na mĩario ĩngĩ ĩrarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen akĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ kũrĩa mũtitũ wa Mau na andũ aingĩ mũno mareyumĩria kuga na mundu ugwitwo Murkomen na ni ngurikana ona ugitumanwo kwi uria wari CU muno wa CU Patrick Mariro mubuga wa kuria Laikipia West Patrick Mariro nake agatumwo kiama tomari ahonoku akerwo Kadeno niwe wamenengerire chairmanship ya CU we na Jesu macokire makiuranirwo ha okiuria kiroririo ni tamarira ya Kimuri muthenya muthi atendu mahonoka nĩ thĩna githĩ nĩ thĩna gũtuĩte witũ no mwe no na thĩna heka rwĩmbo twainaga atĩ mwathani ti makovokovo kamwĩkĩra na rĩrĩa riũa rĩara mũno kamũikia rungu ruo rĩrĩ na nĩ tũramona aingĩ arĩa marahũthĩra mwathani ta kovokovo rĩrĩa kwagĩa na mbura ya huhũkanio thĩinĩ wa maica mao. Na nĩ marĩcokia kũgũrũ kwa ira magakora mbĩa. Wetiga nawe kũrĩa kovokovo mathake na kovo ĩyo kana bobo ĩrĩa ya gacuri tũingĩrie nĩ mũthenya tũkereria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri tũkorania bũrũri wĩha na bũrũri ũrorete kũ tũingĩrie nĩ tũgũcoka tũgĩtiriha.